Thikũ ya kerĩ ya kamiti ya mbunge igii ukuui harĩ gũthũrima ngirimiti ĩrĩa yendekithĩtio nĩ kambuni ya ndege ya Kenya Airways kuoya uramati wa kiharo kia ndege kia Jomo Kenyatta. Umuthi urugamiriri wa kiama kia uramati wa iharo cia ndege JKIA nĩ wĩkinyirie mbere ya kamiti ĩno. Gũkũ muikariri giti Isaac Awuondo agĩkora haceke kuuma kũrĩ ambunge. Thank you, Chair. Awuondo ũrĩa nowe murugamiriri munene wa bengi ya CBA na ĩrĩa nĩ imwe ya bengi iria ikuruhanitio harĩ ngirimiti ĩno nĩ ahũthĩrire mweke ũyũ kuuga nĩ ahithũririe kũrĩ bodi ya KAA gũkorwo arĩ nowe murugamiriri munene wa CBA, ũndũ ũrĩa ũmũtigire hatĩka-inĩ gũkũ ambunge makĩmũthing'ĩrĩria kwiyeheria kuuma giturwa-ini kĩmwe. In recognition of the existence of that issue and as chairman of KAA, I made it very, very clear to the board that I could potentially be conflicted. That was put on record. Don't you think it was fair for you to have earlier resigned from the position of KAA, because you cannot be making decisions as the chair of the KAA, giving policy directions, and on the other hand, being a group managing director at CBA. Chair, from the way he has explained, there is no way this conflict of interest will not appear and will not influence the current proposal that is on the table. It would be one of the most honorable things to do, even for the interest and for your image, to resign from one of the organizations. Okay. As Group Managing Director of CBA, I am not involved in the day-to-day management of the relationships with customers from a Kenyan point of view. Awuondo akinyirie mbere ya kamiti ĩno aumagarĩtio nĩ murugamiriri munene wa KAA John Anderson. Is it sufficient to say I declare conflict of interest and you proceed with the matter, or you declare conflict of interest, either you step aside from the discussion of the matter, or what happens? Kamiti ĩno ĩkoretwo ĩgĩthuthuria ngirimiti ĩno thutha wa gwathwo ĩkĩgwo nĩ speaker wa bunge Justin Muturi, kũrĩa rĩu ĩtanyĩtwo kũharĩrĩria riboti ya wĩgiĩ ngirimiti ĩno na kũmĩtamania bunge-inĩ wona yacokereria kuuma rũtha. Ngiribatara Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.